Orere mucemanio wa BBI utanyitwo gutabanio kaunti-ini ya Meru muthenya wa Juma, riu atongoria kuma gitaro gia gatagati ga bururi ni matariirie mamwe wa maria magakorwo makiendekithia mucemanio-ini ucio. Matongoretio ni gavana wa Nyandarua Francis Kimemia, uria niwe muikariri giti wa kamiti ya guthingicira utonga wa gitaro giki. Atongoria aya maugite ati kugayanio gwa kigina kia uthii wa nambere kwagiriirwo kugayanio mithingi-ini ya uingi wa aikari. Na mbeca iheanwo kuringana na mundu na vote yake na shilingi yake. One man kana one person, one vote, one shilling. Nigetha mbeca cioka nyingi mashinani takicunjia kia 50% cioke thiini wa county governments. Mwena governor kwota kubanga maundu mega ma county citu ni kwota guthii na mbere. Kimemia oho ni ongereire na kuga ati ona thengia wa gukorwo gitaro giki nikio kihumo kinene kia utonga wa bururi, gicigo giki ni gitigitwo na thutha hari uthii wa nambere ni undu wa mitaratara ya ugai wa kigina iria arauga ati ni yagirirwo ni guthurimwo keri. Mbeca ingiheagwo aria matara produce mbeca makaheo mbeca makiria ma aria mara produce mbeca thini kuonania kaunti iria ciina utonga cigutuika thini na ciria ciari itarekero ira produce ituike ni ciraheo mbeca nyingi makiria maira produce. Kimemia akiuga ati no megukorwo makiendekithia mitaratara ya kugacirithia urimi gitaro-ini giki, miario iria inyititwo mbaru ni mumbunge wa Ndaragwa Jeremia Kioni. Agriculture twenda percentage ya mbeca cikoro thini wa agriculture ati county iria ciina agriculture na agriculture ni crops na ng'ombe ugu kinyara maika livestock percentage ikiro guarantee thini wa katiba minimum kirwa kandi 10% oria health yikitwo nigetha to make sure andu maika agriculture tone makeaga bũrũri witũ irio. Twina maundu ma ũrĩmi na nimo manyitĩtwo mauti Kenya region yothe, tondu kuria kungi ukeririo kahua ukeririo macani, ithuĩ twina pyrethrum, twina iria, twina waru, twina mbembe na maundu maria mangi tungienda guthii na mbere nginya morimi wa iria na wa mburi na ng'ombe na nimo tukwenda tukorwo tugicaria kihonia kiamo. Oho atongoria aya maugite ati no nginya magakorwo makihinyiriria kugia na mutongoria umite gitaro-ini giki thirikari-ini nene ya mwaka wa 2022. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muiruri wa Kang'aram.